Nĩ itua rĩretereirwo na njĩra nene kuma kũrĩ spika wa mbunge ya bũrũri rĩa gũcokia kĩũria gĩa kana mbunge ĩna ũhoti wa gwĩka mogarũrũku itanya rĩa gũcenjia watho thutha wa kũhĩtũkio nĩ makĩria ma mbunge 24 cia kaunti. Kĩũria gĩkĩ kĩraumbũrĩtio nĩ kamĩtĩ ya hamwe ya watho ya mbunge ya bũrũri na Senate ĩrĩa yaugĩte atĩ mendekithia ma BBI marĩ na mahĩtia marĩa magĩrĩire kũrũngwo na mendekithia mamwe macenjio nĩguo mĩena ĩmwe ya bũrũri ĩtige kũigua ta ĩrĩ mĩhinyĩrĩrie makĩria ũgai-inĩ wa icigo 70 njerũ cia ũmbunge. A bill to amend the constitution by popular initiative may not be amended by the House, as any amendment shall negate the popular will of the people in directly amending the Constitution. Alterations to the text of such a bill may only be allowed to correct errors of form or typographical errors before submission for assent as provided for in the standing orders, and I will invoke this provision of the standing orders donated by the House at the appropriate stage. Itua rĩa Spika Muturi riugĩte atĩ mahĩtia marĩa kamĩtĩ ya watho ĩraumbũririe nĩ manini ũndũ mangĩhota gwĩkwo mogarũrũku nĩ ofici yake, ofici ya mũnene wa watho kana rũhonge rũngĩ o ruothe rũrahutania na mendekithia maya mbere ya makinyĩire mũingĩ nĩguo tue cira waguo, na koguo mbunge-inĩ kĩrĩa marabatara no kũhĩtũkio nĩ makĩria ma nuthu ya ambunge. In this regard, a majority of all members in the National Assembly, meaning at least 176 members, will be required to pass the bill in its second and third reading. This number has been arrived at by ascertaining 50% of all the members of this House and adding one to obtain a majority. Ambunge na maseneta arĩa manyitĩrĩire atĩ no nginya mendekithia maya makunũrwo na mekwo mogarũrũku mbere ya makinyĩire mũingĩ kĩama-inĩ kĩa ODM magĩtetera atĩ kugĩrĩria mahĩtia ti kuga nĩ marahũra mendekithia maya matũngĩtio rũcamio rwa mwanya. Mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo nĩ ahamũrithĩtio kamĩtĩ-inĩ ya watho ithenya rĩake rĩkĩihũrio nĩ mũmbunge wa Ruaraka TJ Kajwang' nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. Seneta wa Siaya James Orengo ũrĩa nake ũkoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ mendekithia ma BBI mekwo mogarũrũku rĩu aretwo mũthigani nĩ athiriti hakuhĩ a Raila Odinga na ataaramu oteti marecirĩria atĩ rũcamio rwake rwaya gũkorwo nĩ hĩndĩ rũrekĩrwo cumbĩ angĩkorwo Otiende Omolo ahamũrithĩtio thengia ithenya rĩake rĩa bata makĩria rĩa ũmenyo wa watho kĩama-inĩ kĩa ODM. We expect in committee stage to see you bring amendments to this constitutional bill. And let nobody frighten you that you can't amend, you can amend. We must take charge of our destiny, Mr. Speaker. This is the moment, and I insist Parliament still have a role to amend. I want to appreciate the bill, and I totally support the bill. Any other thing can be made, they can be amended, it can be amended in policies and in acts. 28 counties will get new constituencies, 19 counties will be left on their own. What message are we talking? Thutha wa itua rĩa spika, ataaramu amwe a watho maugĩte atĩ ambunge mathiĩ na mbere na gũcirĩrĩra itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI no mahinda marate, kuona atĩ woni wao no ũrĩ mũritũ atĩa gũtirĩ ũndũ gũcenjia, na koguo kĩrĩa magĩrĩire gwĩka nĩ kũmĩcukĩra mĩtĩ ĩcoke thiĩ kũrĩ IEBC, na thutha wa itua rĩa macira marĩa me igoti-inĩ makũregana na mũbango mũgima wa gũcenjia watho rĩa temanio kumenyekane kana a Kenya nĩ makagwa ndebe-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.